Umuthi tukira guku Kiambu Golf Club kuri kuturomburira beri muthenya wa umuthi twenda guthaka muthako wa golf twenda gutigirira nginya muthako wa golf no ingira muno we mwithikirire mwiroreri wakigera mweke ucio wa ukiona muthako wa golf torora githi na mbere na ugithako ni njorua abona ndona marenda kwiruta tani riu marenda gukorwo makiruta guthako muthako uyu wa golf riu kaka nigio gitagwo club ndenda gukorwo ngigutha mubira nigetha uthie manjarara Go! Athaki marari aingĩ arĩa marekinyetie kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhũranĩra ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrarũgamĩrĩrwo nĩ ceceni ya Inooro TV. Mwena wa athaki kuma ceceni ĩno tũrarũgamĩrĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩwe Dr. SK Macharia na arĩa angĩ moĩ gũthaka mũthako ũyũ maratua itua rĩa kwaga gũthaka nĩguo kũhe kamweke athaki angĩ kuma mĩena ĩngĩ kũhotana. Karo Wanyama ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia akiuga atĩ ũyũ nĩ mũthako makoragwo makĩwĩka o mwaka nĩguo kũhe mweke eroreri a Royal Media mweke wa kũnyitanĩra na ceceni iria mendete. Nĩ tũkoragwo tũgĩũka once every year in a big way na gĩtũmi nĩ connect na viewers aitũ na listeners aitũ kũmacokeria ngatho nĩ gũikara na ithu. Angĩ arĩa tũraririe nao maraugire nĩ makoretwo makĩenda kũhũra golf na Dr. SK Macharia nĩ amu nĩ maiguaga ngumo yake ĩgiĩ wathi ĩrĩa akoragwo nayo thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa golf. SK Macharia oĩ kũhũra golf mũno, either 12 ama 15. Rĩrĩa arĩ mwanake rĩ nĩ ahũraga nginya 9. We know him, he's our friend mũno wa Inooro. Oho ningĩ nĩ twarĩ na mweke wa kũria athaki aya maũndũ manini megiĩ mũthako ũyũ ta gũtwĩra hihi kiugo handicap kĩaumire nako na gĩkoragwo gĩkĩrũgamĩrĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũhũra mũno wa kwanjĩrĩria aheagwo handicap 28. Mũtumia aheagwo 32. No mũndũrũme handicap ciake nĩ 28. Mahũra marĩa mothe arĩhũra arĩheo 28 free. Nona rĩu tondũ ndoĩ riu andũ arĩa me handicap iria cia igũrũ nĩ iria ciĩ thĩ kuma 6, 9 ta Tiger Wood rĩngĩ nĩ okaga -0. Tiger Wood akorwo akĩhũrĩra 6 no rĩngĩ ataragĩrwo -0. Ndarĩ kĩndũ angĩrutwo tondũ we ndarĩ na wonje. Rĩu wonje 18, 22 like that. From number 28 downward. That's the handicap you get. Leo ndabe 1990. Na roguo ndiaga. Nĩ wĩra mwega mũno. Waukua bag. Nĩmenyanĩte na mũta SK Macharia. Maina wa kageni. Na andũ aingĩ mũno. No huru still. No mũkuire njambo ici? No ndĩmũkuire go. Wow, nĩ mũndũ ũiguaga atĩ rĩrĩa araruta wĩra ũcio wĩna karanĩti na andũ acio nene. Mũndũ aiguaga comfortable mũno. Na magĩthiĩ nĩ makwĩraga bye. Bye. Na mũndũ arĩ guoya ndikoragwo ndĩ guoya nao. Wabatara kũmwĩra kaũndũ nĩ ũkũmwĩra. Ndabatara kũmwĩra kaũndũ nĩ kũmwĩra. No nginya ũkorwo wĩ mũthaka ngubu nĩgetha ũkuĩno? No nginya gĩkorwo. Nĩgetha ũmenye nĩgetha ũmenye direct ĩno nĩ wanudi ũrĩa ũhũthagĩrwo, ĩno nĩ pata ũrĩa ũhũthagĩrwo, ĩno nĩ pitching ũrĩa ũhũthagĩrwo, na nĩ distance. Koguo o thimbo nĩ distance. Ũguo nĩ ũkũmwĩra harĩa egũkorwo ĩgĩthiĩ. Nĩ twakena mũno makĩria. Nĩ twakena mũno. Thutha wa athaki aya kũrĩkia kũrarĩ na igongona rĩa gũtuga ahotani arĩa marainũkirie iheo mwanya cia television o ũndũ ũmwe na ADN box cia kũmahotithia gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũmemerekia wa ceceni ĩno. Yesterday when I came here, I was with Mr. Macharia. I assured him, because he is my friend, I'm going to win. The advert they used, that was my swing. So I said, I cannot disappoint whoever did that with the swing, so I have to win. To our sponsor, next time, because I'm sure he is coming before the end of the year, I will still defend the title. Chairman wa kĩrabu gĩkĩ gĩa Kiambu Golf Club nĩwe Pius Moria akĩnyita ũgeni athaki a Royal Media mwaka ũkĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩngĩ o ta gĩkĩ. Yes. So that will hopefully inspire Caro to soon join us and play golf. We also invite all the other members of staff of Royal Media to kindly join us. We have a corporate package which would like to interest you in. We'd also like to interest your visitors, our musicians,
to also kindly consider Kiambu Club as a club that you can join. We are a very warm club. Arĩ igongona rĩa ceceni ya umemerekia, njĩra njega ya kũrĩtiriha ĩrarĩ kwĩgarĩka hwaĩ-inĩ harĩa athaki mararĩ na mweke mwega wa gũcanjamũrwo nĩ nyĩmbo cia mũthũngũtho o ũndũ ũmwe na cia kĩgoco. Ũrarĩ mũthenya wa gĩkeno o ũndũ ũmwe na hũni nene kũrĩa athaki mararĩ na mweke wa gũcemania na amemerekia njorua a ceceni ya Inooro TV o ũndũ ũmwe na Inooro FM. Ngũragĩra tabarĩra ya kũmbũra mbĩri mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ thaa 4. This is my club, by the way. Probably the Royal Media staff don't know that. I play most of my golf here, so I don't need to say very much because you all know, the staff knows me and the members knows me, captain, chairman. I recognize you, and next year we'll do exactly the same.